Arĩmi a macani mararokete rũcinĩ tene gũikia kura gũcagũra andũ arĩa mekũmarũgamĩrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ũrĩmi wa macani. No imwe cia icigo ici nĩ irerĩkana kũgũmĩrwo nĩ wagagu thutha wa arĩmi kuga atĩ gũtirarĩ na waragania ithurano-inĩ icio. Watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie andũ marĩ kũraihu gũikĩrio kura nĩ andũ angĩ nĩguo ũrerĩkana kũrehe ngucanio. Tunadhania ya kwamba hivi karibuni serikali itachukua hatua kuona yule ambaye amevunja hiyo sheria, kwa sababu pwani ya mtu yule ako mbali, yule ambaye ni mgonjwa ama yule ambaye hayuko karibu na polling station. Rĩu cira ũyũ ũrĩ igoti-inĩ wetereire gũtuithanio kwa ngucanio icio. No ona kũrĩ o ũguo, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩragathĩrĩirio nĩ ũndũ wa kũiga thayũ hĩndĩ ya ithurano icio. I thank the youths who are here because they have already conducted themselves in a good manner. Arũgamĩrĩri arĩa maracagũrirwo nĩo megũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũteithĩrĩria arĩmi a macani ithĩi-inĩ iria mendagia magetha mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.